Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Thama 32 kamuhari ka 7 nginyaga 14. Nie nguguthomera njita Karungo wa Thang'wa. Nake Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, ikũrũka narua amu andũ aku arĩa watongoririe ũkĩmaruta Misiri nĩmehĩtie na makandega. Nĩmarĩkĩtie gũtiga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ndamathire mathiage nayo. Nĩmatweketie thahabu magethondekera mũhianano wa gategwa, na nĩmaũthathaitie ona makaũrutĩra magongona. Rĩu maroiga atĩ ĩno nĩyo Ngai itũ ĩrĩa yatũtongoririe kuma Misiri. Nĩnjũĩ atĩ andũ aya nĩ aremi mũno, na tondũ ũcio ndũkae kũndigĩrĩria. Nĩndakarĩtio nĩo na nĩngũmanina, njoke ngũtue wee o hamwe na njiarwa ciaku rũrĩrĩ rũnene. No Musa agĩthaitha Mwathani Ngai wake akiuga atĩrĩ, Mwathani, nĩkĩ gĩgũtũma ũrakarĩre andũ aku ũguo, arĩa wee warutire kuma Misiri na hinya mũnene na ũhoti? Nĩkĩ gĩgũtũma ũreke andũ a Misiri mahote kuuga atĩ watongoririe andũ aku kuma Misiri ũthiĩ ũkamoragĩre irĩma-inĩ ũmanine biũ? Tiga kũrakara, garũra meciria na ũtige kũrehere andũ aku ũũru ũyũ. Ririkana ndungata ciaku Ibrahimu, Isaka na Jakubu, iria wee mwene wehĩtire na ũgĩciĩrĩra atĩ nĩũkaingĩhia njiaro ciao o ta njata cia igũrũ. Ona nĩũkahe njiaro ciao bũrũri ũrĩa wothe weranĩire ũtuĩke ũgai wacio nginya tene. Nake Mwathani agĩkĩricũkwo na agĩtiga kũrehithĩria andũ ũũru ũrĩa oigĩte nĩekũmarehithĩria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ndirikana Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku. Ndirikana Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku. Rĩrĩa marĩ Sinai magĩthondeka mũhianano wa thahabu wa gategwa, makĩũthathaia, magĩgĩkũrania Ngai na mũhianano wa ndegwa ĩrĩa ĩrĩaga nyeki. Icokia. Ndirikana Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku. Makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamahonokirie, o ũrĩa wekire ciĩko cia hinya Misiri. Ona makĩriganĩrwo nĩ maũndũ ma magegania marĩa ekĩire bũrũri-inĩ ũcio, na ciĩko cia kũguoyohania iria ekĩire Iria-inĩ Itune. Icokia. Ndirikana Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku. Ngai nĩangĩaninire andũ ake tiga athaithirwo nĩ Musa, ndungata yake ĩrĩa athurĩte, ndakae kũmanina na marakara. Icokia. Ndirikana Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku. Rwĩmbo rwa Injiri. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 5:31 nginya 47. Yesu akĩĩra Ayahudi atĩrĩ, ingĩheana ũira wakwa niĩ mwene, ũira wakwa ndũngĩgĩtuĩka wa ma. No nĩ harĩ ũngĩ ũrĩa ũheanaga ũira igũrũ rĩakwa, na nĩnjũĩ atĩ ũira ũrĩa aheanaga igũrũ rĩakwa nĩ wa ma. Inyuĩ nĩmwatũmĩire Johana andũ, nake akĩrũgamĩrĩra ũhoro wa ma. Ti atĩ niĩ nĩbatairio nĩ ũira wa mũndũ. Ndoiga ũguo nĩgetha mũhonokio. Johana ahaanaga ta tawa wakanaga ũgatherera andũ, na inyuĩ nĩmwetĩkĩrĩte gũkenera ũtheri ũcio wake kwa ihinda. No rĩrĩ, niĩ mwene ndĩ na ũira ũkĩrĩte ũcio wa Johana, naguo nĩ wa ciĩko iria njĩkaga, iria awa anjĩrĩte, na nĩcio ciumbũraga atĩ nĩwe wandũmire.
nake awa uria wadumire nowe uheanite uira iguru riakwa. Inyuĩ mũtirĩ mwaigua mũgambo wake kana mũkona uria ahana. Ũhoro wake onaguo mũtiũigaga ngoro-inĩ cianyu, tondũ mũtiĩtĩkagia ũrĩa watũmirwo nĩwe. Mũthomaga maandĩko tondũ mwĩraga atĩ thĩinĩ wamo nĩ mũkuona muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio maheanaga ũhoro wakwa. Ona kũrĩ ũguo, mũtirenda gũka kũrĩ niĩ nĩguo mũgĩe na muoyo. Niĩ ndicaragia kũgocwo nĩ andũ. Ĩndĩ inyuĩ nĩnjũĩ atĩ mũtirĩ na wendo wa Ngai ngoro-inĩ cianyu. Njũkĩte na ũhoti wa awa, na inyuĩ mũkarega kũnyamũkĩra. No ũngĩ angĩũka na ũhoti wake we mwene, no mũmwamũkĩre. Mwakĩhota kũnjĩtĩkia atĩa, na inyuĩ mwendaga gũkumio nĩ andũ arĩa angĩ, na mũticaragia gũkumio nĩ ũrĩa ũmwe, na nĩwe Ngai. Mũtikae gwĩciria atĩ nĩ niĩ ngamũthitanga kũrĩ awa. No rĩrĩ, Musa ũrĩa inyuĩ mwĩhokete nĩwe ũkamũthitanga. Angĩkorwo ti itherũ nĩ mwetĩkĩtie Musa, ona niĩ no mũngĩnjĩtĩkĩtie, tondũ nĩ ũhoro wakwa aandĩkire. Tondũ mũtiĩtĩkĩtie ũrĩa aandĩkire-rĩ, mwakĩhota atĩa gwĩtĩkia ũhoro wakwa. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Rĩrĩa Musa ambatire kĩrĩma-inĩ na agĩikara mũno, Aisiraeli nĩmathethũkire na makĩambĩrĩria gũthathaiya gĩcaũ kĩa mũhianano. Na rĩrĩa Ngai abangire kũmanina, Musa akĩmathaithanĩrĩra na kũririkania Ngai kĩrĩkanĩro gĩake na maithe mao, ũrĩa akamahe rũciaro rũnene. Ngai agĩkĩricũkwo ndamaninire. Na Ngai o ũcio nowe wacokire gũtũtũmĩra mwana wake wa mũmwe, nĩgetha atũthaithanĩrĩre na njĩra ya igongona rĩa mũtharaba. Na kũgerera njĩra ĩyo, Kristo agĩtwerũhĩria kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũũra muoyo. Kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte na agetĩkia ũira wa Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, wĩna wendo wa Ngai ngoro-inĩ yaku. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.